Ide. Reure. Gacherore. Gachero. Na ikonyori. Nesuri cia kuria gwetagwo Waraso Jet. Waraso Jet kieni. Neguo kou. Yes. Andu marathiete oro uguo. Metitwo na gitio. Mathie andu chai. Yes. Athutha wa kurikia riu maratukangirirwo we ni uria utua guthii ukerwo atiriri. Ni muguikara tondu hari andu muri aria. How no? Yes. Maragia turithio Waraso Jet. Twetikirie twarie twiki atia. Tumagare tondu turithie na ciake. Ciabara. Ithe tutie na wandinga wa guturingia. Maraigwo we proper. Maekinya kwaria ri. Marari ki? Marari mathiangu. Marakiumira orami. Kumare marari ginya kumira rami ni guthianga ugatina we. Maekinya rami kwi mairia. Yes. Matatu ni meguciona. Matingiona. Makirigwo ikai kundu guku gatukwarara ningi kundu ginya tutoi. Tungirekia ku. Kae ngari ciothe cie private. Maikara go aubara. Maikara gitoro uguo ri. Marona cruiser. Ya thigari. Yes. Ngari ya borithi. Yes. Achero ni okuga atiriri. Ikonyo no ndona tari ya chia wangu. Mioere guoko ndungimenya. Tokoro ina munene atukwetha. Tugerie munyaka. Yes. Maramioera ki? Guoko. Thigari tigio kiuma riu. Sikamba ikaruta mituma ngongo. Tondu tikiwe gwati uria wiki. We mbere. We fara. Mnataka aje? Sole mseto tunaomba rudishe mchinga. Hatuna umbaya. Waacha kumulikisha. Unajua unamulika zizi kastuka kidogo. Naitwa Gikonyo. Huyu naye ni Gachelu. Sasa kile kimefanya tuwasimamishe. Tumekaa hapa tuoni gari ya kutumbemba. Sasa mnatakaje? Ndio tulikuwa tunauliza kwa heshima. Sababu ni kama sisemi ni hivyo, lakini ni kama huenda tunaambiago hii gari huwa ni Maria ya umma. Huwa tunaelezwa hivyo, tunaambiwa hata tukisiona tunashuga sababu ni zetu. Tunashuga vile mtu anaweza shuga kitu yake. Sasa kwa mustakabali huo tulikuwa nauliza tu mnaenda wapi. Okay, mnauliza kule mnaenda ama mnataka aje wase bwana, mnatupotezea wakati. Wasa kukasirika. Si unasikia sisi tunaongea polepole kama raia wema. Nilikuwa nauliza tukiwa na mzee huyu ako na chinda ya ilu. Mwestebea sana. Ilu ni kitu gani we ilu? Yo magoti ndio hiyo. Sasa nilikuwa nauliza mnaweza kutuleft kidogo. Tupike mbele kidogo at least tukaribie kwetu. Mnaenda baba pande gani? Waraso Jet kieni. Wewe guru Waraso Jet ni wapi uko unasema? Si mbali unapita. Ni karibu na hapo. Iko kilomita kama 26 kutoka hapa. Tukikaribia hapo tukuwaweka ulema tutakuwa kwa sawa. Ni 26 peke yake. Waambie wakalie nyumba haraka. Okay, muko na hakika sio kutusika. Mzee unangama wengi wewe. Si umeomba lift? Konyoto nyai. Ikido tu wekana kuringiria ihoya. Tutigathi tuikitio thero. Andrea mehoka gomauma nuo. Marahethie. Inangari cia thirikari ni ciateng'eririo. Yathio takanyaga. Ni indo citu mekuhuru muno au. Kana mathie kutondu ndungimenya marorete toko matumitwo o Nyandarua. Ai kwire no methutha. Nio mekuria Karai. Mwana ni makwireria riu haria ha Oramiri. Buranira kweto yaje weka atia? Gutata. Moborithi ona ni akuririkana araruga. Ararugama. Aramuria mugo na mavuli nyinyi? Atuna. Na sasa mtenda na mvua namna gani mtapata limonia? Tutaangalia mahali tunaweza njioa.
Sasa kutoka hapa mpaka kwenyu ni kilomita ngapi? Imembaki kama 2.5. Sasa mtanyeshewa kilomita 2. Aya, kaeni hapo tuwafikishe, tukikaribia mseme tunaingilia wapi? Hapo penye pako na mawe imeandikwa Kenya. Panda na hiyo korofati. Aya niye kama wale mego tulinge oiga ya maridikana. Nadika lenginya ciana ciao matikana rathuo. Na maheo mandaraka wira-ini. Matikana ithukirwo ni Yesu. Kana magiero wa kwimena. Pande nini hapa? Waja tuende tumalize hii mlima tugeuke tuweke nyinyi hapo. Maki yale karema inere. Ni mburoti leo ya konyo nao. Na gachero. Yes. Mana notice ya kirafu ki hau. Kira kundwo na ni thaa 6 ekuota. Cio tuko. Yes. Oguo na ni gutuku biyo riu. Yes. Undu wa mbere mareki ni kwamba kuingira hau. O mundu wothe akiringa buremu ya mbari. Aroka ingirite ku. Kanyaga. Kuruza ide. Yes. Gacherori. Kwamba mushuke nyinyi. Kuja. Sugeni. Shuka. Hao wengine wote sikana mbili haraka. Na mmoja kalia kiti mkalia floor. Marae jokire kwarekio na mundu kasi bero ya 3 no metĩkanĩtie atĩrĩrĩ maragiranĩirwo nĩ Gacherũ nau na gĩkonyo tuthikĩrĩriai mũrĩici na mũtũthikĩrĩrie na mũtaini ũraria ũru tondũ rĩrĩ ithuĩ tũroririe borithi matũringie borithi irĩkũ icio iraringia mũndũ bũrũri ũrĩkũ tarĩ rĩngĩ we waiguĩte kũwe tũnyuĩte hĩndĩ ciothe haha tũnyuaga gwakia ona mũkaburu gũkũ nĩoĩ nginya thigari tikinyaga nĩ atwĩtĩkĩririe tondũ tũnyuaga makĩria mang'a mũcoke kwanja mũtũgĩrĩre cia sub county ate tukiuga tukinya cero turagithiĩte ithaa rĩkuota mundu arokiragia mũtwe ũkarangwo igoti niĩ tũkanjiguithio ũndũ Gacherũ na nĩ tũkumana na tũkwerie nginya mwĩrĩga Gacherũ mwĩna gĩkonyo mũratwĩtanĩire mũratũgĩrĩra thigari ciũke itũnyite itũrĩe mbeca mũragairwo cigana Wauga gĩkonyo na Gacherũ mararĩ kũmetanĩra kũndũ gũkũ tene wothe gũtirĩ guoka ngari ya thigari ĩrokire na matomu na tarĩ matũhũ ndĩraria nĩa maracukire tũikio kanyaga rĩ tũikio kũu kĩrĩa rĩ ngari ya cigari rĩ mũreirwo mweke atĩ inyuĩ nĩ mũtirerirwo mume wĩra wanyu nĩ weka atĩa nĩ warĩka andũ gũkũ marĩa mũgĩkũyũ arĩagwo nĩ ũrĩa ũngĩ acha rĩu nĩ ũrekĩra ciaca ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ tũranyitĩtwo nawe na nĩ ũkirire mũno Kabuĩ Kabuĩ niona nĩ kũrigwo ndigĩtwo atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩngĩtũma mũthuri tonjo na twatemwo rĩmwe atwĩtanĩre tugiranĩrwo na tũcoke tũnyitwo ta endia a bangi na tũtwarwo sub county hone haritũ Gacherũ na gĩkonyo gwĩtetera ndĩ mũraiguire nginya thigari icio nĩ kabira mũtiĩruta ho nao nĩ lift marahetwo innocently atĩrĩrĩ Kabuĩ tondũ ũrathikĩria athuri aya magĩtetera ũnjĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩwoneka we ithuĩ tũrĩ mwaka wa 80 rĩu 79 nĩ ũrongerera ũmwe nowe yo mwaka ũkire ndũrĩ wa July mweri ũyũ ũgĩciraire twagũcaĩte ũnjĩre mĩaka yaku yothe kana nĩ ũrĩ waigua thigari iratwara mũndũ igakũringia cigakũiga gwaku nja ũtarĩ kĩndũ ũcitĩirwo ndirĩ ndaigua nĩwakĩona rĩu athuri aya maragĩtũgĩrĩire thigari ciũke itũharakiche
na tulio bia maica makwa mothe ndirĩ ndarũgama ndoo kama yo konvizia ndo borithi mararĩ bacamaria wema maracemania na borithi marĩ ũtana na ngoro njega mũraregire kũmena mamũtige rami nĩkĩ maraugire nĩ tũkurĩrwo mũno andũ acio makona kĩnuanũ kĩa andũ a kũnyita mũthuri toyo mũthuri wonete imera nyingĩ ta kĩacokete twĩkĩte athire gũikio kang'ori arũgamagĩre ndorĩ ĩna 11